Ambunge mirongo kuma gicigo kia Mount Kenya ndeto nĩ cirĩkĩtie gũkorwo ikiumbũka na kũhithũrio atĩ nĩ marakoretwo magĩcemania na President William Ruto ũtukũ mũciĩ kwa mũteti ũmwe kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga, harĩa kũratuĩka atĩ ambunge acio mĩrongo maracemanĩtie makorwo makĩarĩrĩria ũrĩa megũkorwo magĩikia mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nja kuma thirikari ĩno ya UDA, kuona President mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akĩrekereria mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto bũrũri. Itanakũmenyithia ndeto ici cia kũmakania no ngũmenyithie no ũkũrehwo hakorwo akĩnyitĩrĩra President William Ruto, na makĩria nguonie ũrĩa Akenya marakiuga thutha wa kũigua ndeto ici cia kũhahũra. Niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ, na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinyaga kengere nĩguo ũkamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere kũmenya marĩa marathiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thutha wa njatũkano gatagatĩ ka Deputy President Rigathĩ wa Gachagua na President William Ruto ciaga gũkorwo ciumanĩte na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũrĩa ica ikuhĩ me kĩmwe na Raila Odinga, na thutha ũcio President William Ruto mũthenya ũcio no gũbuta abutire maminista ake, gũkĩrĩkana atĩ ndundu ĩno ya maminista ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo, aminista angĩ megũkorwo marutĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, nake akorwo akĩruta ambunge kana aminista mwena wake. Thutha ũcio nĩ President William Ruto nĩ aragĩkorirwo agĩtana mũcemanio wa hi na hi na atongoria a Kenya Kwanza na MPs angĩ na kuma gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya, na aragĩkorwo akĩmatarĩria ũrĩa mabatiĩ gũtereba bũrũri ũyũ, kuona nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhe mũndũ ũgwĩtwo Gachagua gĩtĩo na magĩkorwo mena ũmoja, matiga gũkorwo makĩhũra na mbara gũkũ ũrĩa maragĩkoretwo makĩonekana makĩhũra mũndũ ũgwĩtwo Gachagua mbara. Nĩ ngũkorwo ngĩkuti mĩario ya Gachagua ũrĩa aragĩkorirwo akĩaria akiugaga mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩ-respect mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, kuona nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya, nĩwe wagĩkorirwo agĩcagũrwo nĩ andũ aikari a Mount Kenya. Nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrwo ũngĩkorwo nĩ arahĩtia, agĩkorwo akĩmenyeka arahĩtia na njĩra ĩrĩkũ, na agĩkorwo agĩtarwo na njĩra njega, kuona atĩ nĩo mamũthurire na mamũthurire na wendo mũnene mũno. Nĩ ngũkorwo ngĩ-quote ciugo ici cia Gachagua. Gachagua akorirwo akiandĩkwo, as Mount Kenya leader, I don't want to see anyone abusing or disrespecting Ruto. We are the ones who elected him, and if he has any problem, we will stay with him the way he is. Let us respect him. If anyone has a problem with Ruto, let us settle it in a peaceful way. Rigathĩ Gachagua. President William Ruto nĩ onanĩtie wega atĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ arakenirio nĩ ndeto ĩyo thutha wa Kenya aingĩ gũkorwo makĩona mũkana ũcio ũkĩheanĩtwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Aingĩ nĩ manjĩtie gũkorwo makĩruta mĩhũa mwanya mwanya, na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩgũthomera ũrĩa makorirwo makĩandĩka. Hena ũyũ agaikia mũhũa wake akauga, we jite to Mount Kenya leader as if you are elected to represent Mount Kenya or the entire country. Hena ũngĩ agaikorwo agaikia mũhũa wake akauga, yes Mount Kenya leader, because you have reduced yourself to that. How do you feel about the other parts of the country, so the rest of the Kenya can disrespect the president, but Mount Kenya region is not allowed? You are making more trouble than solving the small we have. Eno ũngĩ agĩkorwo agĩikia mũhũa wake agĩkorwo akĩandĩkwo, and where is this Mount Kenya constituency that this guy keeps on referring to? We need a person who identifies with the whole country, not just a region, for the office of the deputy president. Eno ũyũ ũngĩ agĩkorwo agĩikia mũhũa wa mũico agĩkorwo akĩtũhingĩra ndereti ĩno, agĩkorwo akiuga, so Gachagua start a war thinking it will frighten Ruto to submit to Mount Kenya demands, but no, politics don't work that way. Where there is animosity, the leader tries to reduce the number of enemies, and Ruto does so by bringing Raila more
Gachagua feels he might lose the war, so he changes his tune. Huko no kwa Mwangi wa Mohoro gakonge kuheana gitio kinene koge subscribe thini wa YouTube channel ino itu na ndugagikorwo ho kiriganirwo gukorwo gita notification bell on nigetha ugagikorwo ukiamukira video kana notification iria twagikorwo tuki-upload video goko nenda-ini cia ukinyariria tu mwena wa YouTube na mwena uria wa TikTok no ni follow ta Mwangi wa Mohoro nigetha ngakorwo ngikumenyithia o hindi mohoro maria maragikorwo makihanika. Nie nja yakwa njitagwo Mwangi wa Mohoro na o muthenya tugaga no bururi turenda ukorwo wina thayu na thayu niguo turagikorwo tukienda na nguririkania ati no uthie mwena uria wakwa wa YouTube channel yakwa ukorwo ugisearch Mwangi wa Mohoro ni ukorwo ukiona video ciakwa ciothe mwena ucio na nigetha ukorwo ukimenya bururi uregariura na njira hana atia na nigetha tukorwo tugithie undu umwe hamwe na nguririkania ati no guku kwa Mwangi wa Mohoro ukoragwo ukiamukira mohoro mena uma na waragania atari kwenderera mwena uria ungi na tukagikorwo tukihakikisha ati ni twamaheana na njira iria bati. Nie njitagwo Mwangi wa Mohoro, tucemanie muthenya ungi.